Nĩ aikari a icagi itiganĩte cia itũũra rĩa Ndabibi wodi-inĩ ya Maela Naivasha makĩrũrũngana makĩenda thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya maĩ Naivasha ĩkinyĩre na ĩhũndũre mĩberethi ĩrĩa yamatambagĩria maĩ kuma ndemu-inĩ ya Marmanet ĩrĩa yacokire kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na kũmatiga na gĩtangĩko kĩa wagi wa maĩ. Maugĩte mĩberethi ĩno yegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe arĩa marĩ na uge itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa ndemu ya Marmanet kuna mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku na kumana na gũkorwo nĩ yathondekirwo werũ matirĩ na mĩberethi ya kũmatambĩria maĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Mĩberethi ĩyo yarĩ kũrĩa mũtitũ ũrĩa witũ mũrona wa Eburu, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩkirie kũgĩa mbura, atongoria amwe gũkũ na itonga nĩ manyitanire na magĩthiĩ na makĩoya mĩberethi ĩyo na nĩyo meteithagia nayo. Atumia no kũgũra maragũra maĩ kuma ciringi 50 nginya kĩbaũ, na haha kuona 50 na kuona kĩbaũ nĩ hinya. Gũkũ mũtumia mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra kĩbarũa nĩ 200. 200 ũcoke ũgũre Bamĩrĩ maĩ. Itanyihĩire 8,000 nĩcio ihutĩtio nĩ maumĩrĩra ma gĩko gĩkĩ na rĩu irahinyĩrĩrio kuoha rũgendo rwa ũraihu wa kilomita itanyihĩire 5 gũthiĩ gwetha maĩ mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere ndemu ĩno ĩtanauna mwaka mũhĩtũku. Mĩberethi ĩyo nĩ mĩikaru nĩ tondũ niĩ nginya ngĩgakũra njiarĩirwo Ndabibi. Mĩberethi ĩyo ndamĩkorire oro gũkũ. Ndamĩkorire ĩrĩ o hau tũkĩnyuĩra maĩ. Nginya kũndũ tuoraga mĩciĩ itũ tũgathiĩ gũcuha na mĩberethi ĩyo ĩ gĩthaka. Tũrenda tũteithio nĩ thirikari ũhoro wa mĩberethi ĩyo ĩrĩa ĩngĩcoka na maĩ maitũ ma kuma mũtitũ tũcokerio nĩ tondũ maĩ mau nĩmo matũteithagia. Rĩu marenda rũhonge rwa maĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa megwatĩire mĩberethi ĩno nĩguo macokerio ũtungata wa maĩ ta ũrĩa maramenyerete na hau kabere. Koguo nĩ tũrahoya regional commander atũkabe atũkabe ona amwe nĩ tũgũthiĩ kwandĩka statement tondũ no tũraticwo tũtiũĩ kana nĩguo ũguo twaria TV-inĩ hwainĩ nĩ tũkũgĩrwo tũcokete kũhũrwo ũru mũno ndeto ĩyo nĩ thire. Rĩu ithuĩ no twende thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ tũcokerio mĩberethi itũ na andũ acio moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho tondũ ũguo nĩ ũru mũno gũthũkia indo cia community. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ndabibi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.